Umuthi tabarira ya wathire ku ironania keha kiria andu makorago nakio mamenya baba wao mumaciari au magarire na njira ena kiriga na ndonekane taine aya nie tugitigana nake twatiganire nake kijira inuka nundu wa my brother na nie ngicoka Githurai kuma au twacokire kuigua my dad ndaroneka tumwethaga na ndigwiciria kwa muthenya no mwari wake kana ugatuka itaite na maithori ni undu wa baba ni ruo ruingi mundu guthie na maguru na gutuika ndaroneka. Uyu ni John Kanoru worire miaka 20 na ikaunirira gwitu ni Murang'a Muradia itura ria Gatuya Jaini faitho akiuma muci ndari mundu mukuru tondu he was in his 50s mid 50s koguo ngikotha ici riro nginya korwe na 70 something andu a miaka 70 mundu raria wega na agaikara wega na agakwena thayu ti mundu mukuru ni yakwa mwene itekwaria horo wa ciana iria ingi tuciaranirwo nao tukwa tume mood ni twari ndugu muno na baba na ni ruo ruingi muno after gutigwo ni mami na kurerwo ni shosho na baba acoke athie na maguru ni njuge gukorwo ari muthuri mukuru mukuhi rigi tondu ndakiumire muciari na mbui ringi ni ageire mbui ndareraga nderu ogu nari o mwikeneri ni wega gukorwo na closure ati mundu we muoyo umenye muoyo na korwo mundu ucio ndari muoyo kamenya atiriri niki wonaga twathika mundu na twamuigirira tiri na tukamurekereria ukamenya uhoro ucio ni wathira no so long as nduri wathika mundu undu ucio ni uturago ururumuka goko wona wacamania na mundu uhana take ugathituka ukona tariwe undu ucio ukarurumuka ringi no mundu wathire na agithi kundu tindanagira na uhoro ucio hindiki muthuri watigeirwo ciana nyina kana mutumia wake akua nake agithenga okiririo wega tandu ari angi tondu hindio mari na my brother uria munini uria last born mamitu ni akuite 1992 koguo matigwo nake my brother agiuka kiuma thukuru aikora ndanoka agikoma uria twiraga kiroka gukira nunugweriria andu muthenya ndanoka muthenya uyu ungi and then tukianjiriria kumucaria kumanagia na muthenya ucio twathire tukiribota gwa cifu turibotete kundu kuingi tukamucaria kinya kundu twanerwe na guku Njiro tugathi tukamwetha tukimwaga riu twetagirira riboti oro uguo tukuonekana he mundu uri wake muona tondu ni mundu mugima na ni mundu ukiwikaine korwa ati kinya ni ari mundu active kanitha-ini tugeciria he hindi akoneka hari undu wikiriga uguo ndoiga tondu tiraithi mundu mugima kuma na atige mucii ethondekeire kana ciana ciarite na ti ciana mahitanitie nacio no undu uria nditari ndamenya kinya umuthi ni kwiyuria atiriri kiria kia murakaririe na atuike ati ndari hindi agacokia maitho na thutha kana kinya kurora mwana uria atigire munini kana ariaga kana anyuaga kana amutigiire meciria macio ndioi muririkanaga baba wanyu atia nie ni mukuru koguo you can imagine responsibility ya kurera ciana ciaku no rere ciana cianyu na mwatigwo muri anini na nduri na mundu ragu support koguo igikorwo thabari ndaihu wikinya haru nie ngitiga kumucaria ringi ngiuga Kenya be thomithie ciana ici iria cie thutha at least nao marugame tondu ndungirugamia githomo no ucarie mundu no mucarie miaka 10 na ndukana muone no githomo ndungihota gukirugamia koguo ngiuga twambe tweterere Ngai ni wagarehe na ihinda riu iciria tuona atari kurakarakarire na kiria kia murakaririe tutiwe kana hihi ni tuge otoria mundu akoragwo muthuri kana ugakorwo tigitwo ni mutumia waku maybe akinyitwo ringi ni stress kana depression macio meciria makwa no ndioi akiaga ringi mundu uguciana nake kana akia mundu angeriria kia mundu ringi akiona ringi ndari mundu wa kumuthikiriria tondu nake kurera ciana ciake 10 ciana ciake miaka 10 ari wikari wari o murigo koguo ngwiciria gikinya handu nake akinoga na ngwiciria akiona ambe eherere
mena mwihoko riri nirio ihinda riake ria gucoka. Ni turehoka Ngai kuhitukira tabarira eno ya wathire ku ni tondu ni tuye ati tabarira eno ni utungata Ngai amurathimire naguo nigetha kuhitukira inyue ithuĩ tugoka na witikio na inyue witikio ria Ngai amuhete na nigetha andu aitu magatuika kuonekana. Aria maugaga haicire matatu agikinya Mukuyu no kumanagia na hau gutiri mundu wamenya ona gutiri mundu kana ni gucukacukire kana ni guthiathire na mbere koguo tutiri idea arorire mwena uriku tondu wi Mukuyu no ukirore njira ya Murang'a no urore ya Nyeri no urore ya Kiria-ini gutiri mundu wina tondu kwari kihwa-ini aria maheanaga rugano makiheana nie ndari Mombasa tutiri tubamenya kuria arorire riu ni tumucaritie na maguru riu turauga rita riri tuke kwa wathire ku tuone kana ni tuguteithika tuone kana ni ekuoneka okione ciana ciake akore ni ageire wajuku tena ingi gutire mundu tari na mucii wake oke akimarathime na turetikia Ngai ati kuri ari muoyo na ni tukumuona. Maranjira ni uhuthu baba wao akorwo akirorera tabarira ino ya wathire ku kana mundu umwe. Bandu aingi muno mahitukite miaka 22 ti miaka minini baba aria utatigite tutari ciana angi cie university twoya baba huke uturathime na ni tukwendete baba witu John Kanoru ni Charity Munjiru ni mwana waku wa mbere na ndiragucaria na turagucaria turi ithuothe uke mucii oria kuhana tukwendete uke uturathimire ciana uke tukuone miaka iyo ni miingi na kiria gia kurakaririe Ngai aguteithie tu ona korwo ithuĩ twakurakaririe uke turekanire nigetha ona ithuĩ tugie na thayu tondu ni tuthiaga rimwe tukaigua tutari na thayu twaririkana ati tutiri muciari na niwe muciari uria twatigirwo mitu athie. Ngai akurathime. Nake mutumia uyu ni cũcũ wa mwanake witagwo Dennis Kuria. Thutha wa kurera mwanake uyu aumagarire na agitigira cũwe mwana. Riu njitagwo Emily Wairimu Maina na riu ndiracaria Dennis Kuria na ni mwana wakwa tondu ndimenyaga kuria athire na ikio ndironire njite wathire ku tondu ni nyonaga nethaga andu na makoneka na riu ri ndimenyaga niki giathire na mbere tondu ni mwana twaikaranitie na njira njega mwana wanyendete na wendo tahana wendo tondu igani ni Ngai wake wa keri ni undu mwana ndamuoire mwana munini muno atigirwo ni nyina na miaka 6 nake mwari wa nyina na miaka 2 ni ndimurerete nginyagia hau akinyite agithoma primary agithoma secondary agithoma university kinya kwandikwo wira na mahinda maria aiguire ndekuruta wira wingi ni ukire akinjira ni ndiraimire kuria ndirari na riu ndikwandikwo ringi riu ndirenda kuiga wira wakwa online ndikwandikwo ringi riu twari thigũkũ mweri 1 23 ndacokire na athire twakenanĩire muno no athie ndacokire ringi kana kwaria. Riu mutumia uyu no matarania waura thimu ona hurirwo no kana no ndaroya nginya njetage andu angi mamuhurire ndaroya riu thimu iria oire no ya muiritu witagwo wa muiritu wa kasini yakwa mari ndugu muno akimuria Kuria niki cũcũ akuhuragira thimu karega kumioya kimura ni cũcũ ndimwendete muno ndi uru nake tondu ni njui ni nyonaga niwe Ngai wakwa wa keri no igwo guo
ndoire rĩu ni rita rĩa mũico yake kwaranĩria nake nĩ ndo mweri wa 2 thutha wa mwana gũikara gũkũ ndarathiĩ cukuru na rĩu kũrĩa athomaga nĩ atigire kũrĩha rĩu mwana atindaga haha ni ndatũraga ndĩraga haha ndona akĩrorera ciana ithukuru nĩguo ndathire ngĩaria na mwarimũ mwana akĩoyo rĩu atanoyo rĩ nĩguo hĩndĩ ĩyo rĩu ndokĩria mũthenya ũmwe ngĩhoya mũno na Ngai akĩmũhingũra akĩnjarĩria oya thimũ ndamuneire mwana wake marie magĩkĩaria nĩguo amũririe Wanjikũ ekwo akĩmwĩra Wanjikũ thukuru kaĩ atanathiĩ thukuru niĩ ndithiaga rĩu nĩguo ndoire thimũ twarie nake gũthiĩ kũmwarĩria yanjĩria mbotige na akĩrenga thimũ kwarĩ Thursday tũgĩtinda Thursday na Friday Saturday nĩguo ahũrĩire kĩroko akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ndethera mwana thukuru ngĩmũria kũ gũkũ ndiakĩmenyire nĩ kũ ngĩmũria wandĩke meidi tondũ niĩ ndikĩũĩ ũhoro wa gũkĩhikania kĩnjĩra ata nĩndagĩire na bamĩrĩ na tondũ bamĩrĩ ĩyo ndĩakĩrehetwo rĩ ndamũria ĩka wega ĩrĩhĩra mwana haha thukuru mĩrĩma-inĩ athome na ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda no nyone mwana thukuru ndagĩũkire thukuru no nĩ acokire rĩu niĩ ngĩthiĩ kwĩyaria kwĩ mwarimũ mwana akĩoyo rĩu nĩ acokire ti mwarĩ wa nyina maranĩirie na message kana nĩ kanua akĩmwĩra amũtũmĩre namba cia thukuru nĩgetha akĩrĩhaga na kaunti rĩu anjĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tigana nake akorwo nĩ arenda akaunti rĩ nĩ agoka kũiyĩra tondũ ĩno nĩ thukuru ya thirikari ti thukuru ya private ĩrĩa ĩkĩrĩhagwo o hĩndĩ ciothe rĩu twakinyiranirie hau rĩu ndimenyaga tondũ gũtirĩ mũndũ mahĩtanĩtie na rĩu twatindĩte gũkũ ithuothe nginya mũtumia wa mwanake wakwa na ciana ciake twatindĩte gũkũ tũkĩrĩa twatigana athire agĩthiĩ biũ naigua rĩu agĩthiĩ nĩguo athire gũkĩhikania ndikĩmenyaga ahikania akĩonire atĩa rĩu niĩ ngĩrigagwo atĩrĩrĩ kaĩ thimũ tondũ nĩ agĩthire kũiga wĩra online-rĩ akĩrutagĩra nyũmba-rĩ hihi magĩikaraga hau na mũtumia akorwo hihi mũtumia ũcio nĩ akĩgiragia akĩoye thimũ. Mwanake ũyũ Dennis Kuria ambĩte kũgĩa mwana na mũirĩtu ũngĩ mahĩtania mũirĩtu ũcio agĩcoka na mũciĩ kwao na Dennis gũcoka kũgĩra mwana wake nake ningĩ kũmũtigania gwĩ cũcũ wao mũirĩtu ũcio tũraigua ona nĩ ahikire. Tarĩu he hĩndĩ ndamũhũrĩire thimũ mwana wake mũrwaru ndoire nĩ acokire makĩaria na mama ndiũĩ kana nĩ mama wake mũhũrĩire akĩoya kana nĩwe wamũhũrĩire akĩmũria mũrigĩte kwaranĩria na cũcũ akiuga tũtiaranĩire no hĩndĩ arahũrĩire thimũ no ndinoya ndaigĩte nĩ ngũmũhũrĩra ndinamũhũrĩra ngĩcoka ngĩriganĩrwo nĩ mũndũ mwerũ na nĩ anahata tũrema gũkũ tondũ kwĩ hĩndĩ agĩte mathundo arwarĩte mũrimũ secondary akĩgĩa mathundo rĩu marema macio nĩ monekaga no nĩ mwerũ na tũgĩtigana nake arĩ mũtungu rĩu ndikĩũĩ kana nĩ ahĩnjire ti gũtunguha mũno no nĩ ũtungu ũigananĩirie. Kuria ũrerwo ũcoke mũciĩ na mũno nĩ ũndũ wa mwana waku. Kuria nĩ cũcũ wanyu Kuria nĩ ũĩ watigirwo nĩ mami wanyu wĩ mwana mũnini piũ ona ũtaingĩrĩte kĩrathi kĩa 1 na ngĩkũthomithia ta ciana iria ingĩ ciakwa ũgĩthoma primary nginya secondary nginya university na ndakwendete na wendo mũnene mũno rĩu ingĩkũhoya harĩa ũrĩ wĩtĩkĩre tuke wandigire ndĩ mũrwaru na ũkĩndigĩra mwana waku watigire mwana wa mĩaka 4 rĩu nĩ mwana wĩna mĩaka 6 ona ngĩkorwo he ihĩtia twakũhĩtĩirie niĩ nĩ ngwĩre nĩ sorry ona ngĩkorwo he mũndũ wakũhĩtĩirie wa family
no njuge nĩ sorry wĩtĩkĩre tuũke niĩ nakorwo no wagĩire na bamĩrĩ no ũke na bamĩrĩ ĩyo na niĩ nĩ ngũkwamũkĩra ũrĩa ũngĩkorwo ũhana nĩ ngakwamũkĩra na nĩgetha ona ngoro yakwa yone nginya mwĩrĩ wakwa ũhone tondũ rĩrĩa ndeciria ũhoro waku njiguaga kũhinyĩrĩrĩka nginya mwana waku atindaga akĩnjũria baba tondũ nĩokaga rĩ kaĩ rĩu athire kũ tondũ ndokaga. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya wathire kũ.